horotere togatigitheri togakuekora giginyana tu agiginyani nemegwatagira kiahinya Nigetha tigage kundangana guka hindecio kayugeretie maigano karemwo ukirogerie uoete kwa ihinda na nduonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana igatharara ndũgaikare o hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nemegwatagira kiahinya chakunga matakero twaria nyinda magikararia no ndatigĩire o hau no arotire rĩngĩ akĩrota kĩngĩ kĩega kũrĩ kĩa mbere nawe tigaga gũteanĩria tigaga gũkua ngoro utakinyanĩirie kĩoneki tondũ nakoro nĩgĩikara no gĩgakinyanĩra na nĩguo gĩkinyanĩre no nginya gĩginyanĩre kayũgĩrĩtie maigano karemwo ũkĩrogerie woete kwa ihinda na nduonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana igatharara ndũgaikare o hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nĩmegwatagira kĩahinya kayũgĩrĩtie maigano karemwo ũkĩrogerie rĩngĩ woete kwa ihinda na nduonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana igatharara ndũgaikare o hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nĩmegwatagira kĩahinya Ushangai nĩnjĩtĩkĩtie nĩngakwĩonera na maitho makwa ndĩ bũrũri warĩa me muoyo ngoro yakwa ngĩrĩ kũhoteka no nĩngũkũgoca na ngũtũgĩrie we Jehova rũirigo rwakwa mũrũi mbara yakwa na itarĩo mũndetheri ũtendaga Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũrũnyotorete ngoro ĩno Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũrũnyotorete so much goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ikara nĩ tondũ twĩna njorua ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ na njorua agũkiuga giginyana nĩ ũgũkĩmenya ũcio wĩtagwo Shiru wa GP nĩ tũrenda kũigua rũgano rwa Shiru wa GP gũtuĩka nĩ njorua ya kothi arutirie kũ anjirie kũ agĩkinya atĩ nĩ agiginyana agĩkinya rĩu nĩ
China nginya kuria gwetagwo US ati kwina US tour, Shiru wa GP UK tour, Shiru wa GP Dubai tour, Shiru wa GP Germany tour. Hey, no maundu magikoro memega na nitugocaga Ngai muno ni gukorwo ati nyumba ino itu ya Mubi talent nyingi muno makeria koguo agikorwo ukiri fan wa nyimbo cia Shiru wa GP reke tuigwe uria akurite uria kurumite kuria njeriirie agigakinya goko na ni ndona Muthee nioka na gatauro koguo ndanakuwa ngacibũ ndĩreciria nĩ ta njanjo ya mũtũrĩre ya gĩthembe gĩkorwo ĩ gũkũ no suspect ka ũndũ ũguo Kihenjo kona nĩ tũrĩkera itũngũrũ no gũtikĩrĩ nĩ atĩa angĩa itarĩ itona ngũnda kũmũria atĩrĩrĩ rĩu aciarĩtwo nĩ mamu na baba GP rĩu kuno egũtũtarĩria icio ciothe nĩ egũtũhe koguo karibu sana Shiru wa GP ũhoro waku mwega biũ top mwathani agocwo amen ayo wangeithia wega at the tops. Thank you so much my sister. Asante sana. Na ndake na nigukuona muno. Tondu kiri murata wakwa wa mbere miaka meige ndikiri fan wa nyimbo ciaku na ndireciria nawe wi fan wa Team Chang'aa na nikio wetikira na wi fan ya Kameme nikio wetikira guka muthenya umuthi nigetha tugane nawe rugano rwaku ru muthi niwe njorua itu. Thank you. Riu we niwe njorua itu koguo tugagikena ni tondu wa Ngai gugwika maundu mega ndenda ugeithie muthikiriria wa Kameme nigetha riu twanjiririe rugano. Asante sana muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi ndakugeithia muno o hari uratuthikiriria twina tops na Kihenjo twakugeithia ni njitagwo Shiru wa GP muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ndi muhonoku na Jesu ni Mwathani. Amen. Ta njira atiriri Shiru witu uciarirwo ku? Njiarirwo kundu gwitagwo Ngegu Kiambu. Wi wa Kiambu? Ngegu. Haya. Niki nyona ata umite Nyeri. Aca ndi wa Ngegu ndi ungikigua Aya we wa Kiambu Ngegu? Ndi wa Kiambu. Ku ni kuo ciarirwo? Ku ni kuo njiarirwo. Ku ni kwa mubunge uriku? Ku ni kwa Judy Jomo. Okoguo ni Kiambu tauni? Kiambu tauni. Nona haria hetagwo murimu wo hindi. Kiambu tauni ri guthie gwitu ri ni kindu ndagika ta 5-10 guthie handu hau hetagwo Ngegu. Ugiciarwo ni Mr and Mrs? Ngiciarwo ni Mrs. Toguo tutigugithi tuthiete papa itwetagwo Ng'ang'a otho ndakimumenya ndikiri munene na akimami itu wetagwo Jerry koguo nie ngurite ndi mwana wa single mother mami witu niwe njui muno koguo riu ku ni kwa mami witu ku ti kwa papa witu ku ni kuri mami witu aciarirwo koguo riu ni kuo njui muno ni kuingiuga gwitu tondu mami witu riu nake agitinda agithama we ni uki mwana wa single mother kinya guthama riu tutanakinya guthama koguo ciarirwo kuria kwa kuria Ngegu ni mutumia gwitwo Jerry na muthuri gwitwo Ng'ang'a na muthuri gwitwo Ng'ang'a riu uguthomera ku nathari ku niguo gukingira nathari ku no kuingira nathari handu hetagwo Turitu ni ndirahona Kiambu ugucoka wingire riu ku nuko ndathomeire Loreto nginya secondary na riu tondu wathoma wathi utwikanitie ri muciaritwo mwire ciana cigana? Tuciaritwo ciana 3. Ciana 3. Hen my sister ya mukuru itagwo Wanjiku na hena nie wa keri na hena my brother uria munini okoguo muciana 3 turi atatu okay riu guku ni wathoma nathari waingira primary ni uguthi nginya secondary na watwira we wikorete we wi Shiru wa Jerry ndikorete ndi Shiru wa Jerry koguo ni uguthoma na ma problem kana mami wanyu ari top? Mami tu ari top tondu hindi yo wira wa ndiconoka ngiuga ona tutireta guconoka na ndingiconoka ni mahitia na ni mahitia kuhenania na ndingihota gukira tondu naho haria Ngai akoragwo arutite mundu no nginya tukaiga wira wa muthi ugana umuthi undu ruragerera nigetha ukauga rucio koguo nie gukira na kwimenya uria mundu emenyaga ndakuria ndikairitu ndiakora mitu akiruga Chang'aa nukio Chang'aa yakiri mbeca koguo ru ndirekora ona soda ndirakuwa soda na mugate thukuru haya koguo mamu wanyu arugaga Chang'aa arugaga Chang'aa guku Turitu no muthuri wa muhikitie ri nake niwe ngucia warugaga riu niwe wari distributor munene riu niwe amurehagira koguo ukurite ukimenya okay no tuthiete wega na mutumia ucio uraigua uguo nyambe ngwire US riu gwitu gicagi na US mami tu US tuguthie kahora
koguo we ureretwo ni mutumia ucio uraruga Chang'aa uraruga Chang'aa na riu ararugira kwa mami wao tondu watwira wekorire gwa cucu wanyu ararugira kwa mami wao na twacokire tugithama tugithii handu hetagwo Turitu tugikombora twakombora hau Turitu ri niguo riu atumia na ndamba kunyita atiriri we ndwari na thina wa mabithi na guingatwo tondu hindi Chang'aa neo yawigaga very good nginya riria riu hagire thina wa riri andu itura ria Turitu ri aria matui Turitu tukiwekaine biu ri makiuga njohi ndikwendio ringi uguo mayoka gwitu rucini rumwe na cibu indo ciothe ikirutwo nja igiteo mami witu akinyitwo hau niho riu oheirwo riu miaka 3 haya oho miaka 3 riu hau niho riu mathina riu mambiriirie no na riu ndio njohi ni atwika rendia njohi irigo koguo riu ni gutura riu mutenyagira koguo hau niho ndikindo strand 5 kuma hau mathina kuingira thukuru kuma gwetera mamu anyume aume njera ohetwo njera guku industry gwetagwo tekondera ngata rangata miaka 3 haya koguo riu mugitigirwo cucu wanyu tugitigirwo riu cucu witu muthuri uyu wauga niwe wamurutite niwe wari ng'u wa Chang'aa ri ni aramurora hindi iyo ndaraturora tondu riu ena mutumia baba itu ena atumia ana okay riu muthuri uyu twang'ang'a ona kumenya ndamumenya ndi munene in fact ndamumenya ndatwika Shiru wa GP riu biu riu niguo riu ndamumenya wetha Mary koguo riu kuma hau ni ugugithoma na mathina kuma wi class 5 kuingatirwo bithi gukimenwo na gukinyururio tondu riu ni murakioneka nyu muri andu atenge uguo ni nguga atiriri ndakurire ndi mwana toria riri ciana iria ndege na nikio rwimbo rwakwa rwa mbere ri tugukinya he rwimbo ndirenda tuthi kahora ndigwa gutwara ihenya ndirenda guthi marathon ni ndirenda utingise uria utingisaga haria stage ndenda tuthi kahora koguo inyu mukurite mutenge tondu no we innocent tondu we ni gwikora wekora atiriri uciarirwo na mutumia araruga Chang'aa na muthuri warugaga Chang'aa ucio uracokire kumenya gutire mundu thuraga kuria guciarwo gutire mundu wandikaga hau ndira gu support igana ko gutire mundu ugaga atiriri gaciarwo ku na ndakora u guciarwo runda guciarwo Chang'aa-ini Turitu guciarwo ne moici gutire mundu wandikaga you are very innocent gutire mundu ugaga kuria guciarwo we wathoma na my problem my problem no kurikia iti ni ugo perform nda perform tondu we 5 6 7 8 koguo ukirikia cukuru mamu anywe njera mami itu njera ukirikia class 8 na ni ugo perform ngo perform haya kai Ngai ni mwega uguthi secondary ko rathire ru secondary ru thomeire ngathomera na Ivasha ruku mami itu uma ni guthama tugathikite ngera mamu anyu riu ni uma we 80 mugithama Kiambu riu ni guthama tukiamba tugithie ni tuikarite na ukumurorongo to murorongo ni kwerwo njohi ndiranyitanirwo tuona haya atiriri ona tondu riu tugukite wega ni arekio ri agucoka kuria ugika atia ni kothi ri kwingio na mane ndanyita atiriri iniuru ya nanungira mbagi Ngai miaka 3 aima akirwo murorongo ni kwo riu aguthi kuruga Chang'aa oh god tugathi murorongo kuu twamenya uri thigari ri ithu acio na Ivasha kundu gwitagwo karate tugacoka tukamako tuikarite kundu kuingi fiu oh my riu murathiruka muri ciana ithatu na mamu wanyu na mami witu mutigotigwo gwa cucu wanyu mami witu ndaria tutiga kiu nikio gituma he mutumia ucio gitio muno ona riria tondu no acokire akinyitwo ningi ringi ngiakihwo miaka 2 riu ndatutigaga ni mwanyitwo riu unyitirwo ku akoragwo akanyitwo ino area kunyitwo mwi na Ivasha mwi na Ivasha akiohwe ngiri riu we secondary akoragwo riu akanyitwo riu koguo ri twaturaga riu muturire wakwa nganga anyitwo mugacokio Kiambu gwa cucu wanyu tugacokio riu Kiambu gwa cucu na gwa tata turi tata witu wi Dumberi witagwo tata wa Njiru uria nduitwo koguo gwake nikuo twikarire muno tondu riu mami anyitwo we agokaga tuigira tugathi gwake mami wanyu anyitwo miaka 2 akauma akaruga ringi akaruga ringi kai akaruga ringi ona kiari o mugiginyani ari mugiginyani oh my goodness riu ri ni ukurikia form 4 ona mathina maya maguthama kuhithio gwa tata wanyu Shiru kuhithio gwa cucu wanyu kuma form 4 guthie atia riu kuma hau neho ndanjiriirie riu guthia kanitha tondu ndiagithire kothi ona iri kone imwe ngianjia hindi mami witu no araruga koguo riu hindi o twaikaraga handu he na riu tondu ni ukinyire form 4 ni ugimarire ri ni urakunda asa ndugusama ndungiakundire gwitu njugaga ona thaa ici nie nginya kawaini ndingenyua
mami witũ nĩ ũndũ wa kuona nĩonaga ti wega no nĩ ũrĩa ũiguaga mũtumia ona mũtumia wona mũtumia wothe akĩgerera ũndũ ũkamenya rĩngĩ mũtumia ũcio aragerera nĩ tondũ wa ciana ciake tondũ niĩ ngĩkũra ndaiguaga mami witũ akiuga mũndũ ũngĩenda ndĩmũrage nĩ ũrĩa ũngĩthaka na mwana wakwa ũndũ wothe ngeragera nĩ tondũ wa mwana wakwa my sister na andũ othe arĩa twaikaraga nao broti nĩ moĩ mami no nginya 6 kana 5 angĩatũhingĩire na nja na kuburi athiĩ akendie Chang'aa athiĩ akendie no ke ahingũre rũcinĩ mũthome oke ahingũre rũcinĩ koguo rĩu nginya njohi ũngĩanyuire gwitũ ona thaa ici nĩ augaga niĩ ndikanone mũndũ akinyua njohi tondũ nĩ ũrĩa ĩkĩte kwao nake no kũrerwo areretwo nayo cucu witũ nĩyo arugaga koguo rĩu nĩ harĩa aruga kothi nĩ njorua ciothe cia mũtũrĩre koguo akũrĩ cucu wa Wakirumba akũrĩ mamu wa Wakirumba nake akĩrerwo na njohi ĩyo nake akĩanjia kũruga oh my nona koguo rĩ warĩkia form 4 rĩu nĩ harĩa rĩu ndakora nĩyo araruga koguo niĩ ndathiaga kandũ mangarore thigari harĩ hetagwo Ngegũ andũ mangarore thigari rĩ ngĩanjia gũthiaga kanitha ndaigua gũkĩinwo ndaiguaga rwĩmbo rũrĩa rũragwo ni wewe Bwana ni wewe Bwana ngaigua nĩ ndiretwo mwena ũcio mũno na niĩ nyĩmbo iria ndamenyerete kũigua rĩ ndamenyerete kũigua Queen Jane mwendwa KK ni kũrĩa Chang'aa-inĩ ngacoka ngaigua mũcaimo mami twathikagĩrĩria mũcaimo mũno cai wa 14 rĩu niĩ na ti cai aranyua ũngĩgwa ũrenda na gũkũ ni wewe Bwana Kariũki kĩa Rũtara nĩ maitũ mũnjeri nĩndoka gũkuona nĩ ndakena mũno nĩwe mathani aro icio nĩcio nyĩmbo iria ndathikagĩrĩria na cia Queen Jane koguo rĩu niĩ ndanjia kũigua ũndũ mwerũ ndathiĩ hau warĩkia form 4 nganjia kũiguaga atĩrĩrĩ nĩ wewe he kanitha hingũrĩtwo hau etagwo Crisco ngaiguaga makĩina worship mũno niĩ ngaigua ngũcia Ngai no endaga kũnjĩta mbegũ ya Ngai nĩ ya Ngai eragwo ndĩngĩũma no anyita na hau nĩho rĩu ndathire ngĩandĩkĩrwo wĩra wa nyũmba ngĩandĩkwo nĩ mũtumia wĩtagwo nyitĩrĩra warĩkia form 4 rĩ wathomera form 1 nginya form 4 cukuru nyingĩ no warĩkĩirie kũ ndarĩkĩirie thukuru wĩtagwo Loreto na nĩ ũkũ perform nĩ ũkũhetũka ona ndihetũkirwo ndi ndagira maratathi rĩu rĩ tũthiĩ na mbere haya rĩu koguo nĩ wamenyaga ona gũtirĩ kothi ũgũkĩruta we ũkĩgũcoka ũgĩthiĩ kanitha rĩu wĩkũu kanitha nĩguo wonire wĩra wake ngĩona wĩra wa nyũmba kũu mũcirika ũmwe agĩkwandĩka ngĩona wĩra wa nyũmba house girl ndona wĩra wa nyũmba rĩ ndarutaga haha hetagwo Thĩndĩgua ngĩandĩkwo nĩ mũtumia wĩtagwo Mrs. Mbũgua rĩu warete ta mĩaka igana ũguo rĩu ndĩna kĩndũ yo bata nĩ warĩkie nĩ waingĩra kanitha mũcirika akũhuria we wandĩkwo na mami wanyu ndaramaini nĩ pastor rĩu mami tũ nĩ arĩire thĩna mũno tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ateng'eririo mũno onake rĩu nĩ atigire rĩu aruta wĩra kahũa-inĩ hĩndĩ ĩyo arutaga wĩra kahũa-inĩ nĩ acarenda Chang'aa aingĩra rĩu kahũa-inĩ nĩgetha tondũ na mwana ũngĩ mũnina nini arendia rĩu kanini ndatigĩte arendia kabũyũ kamwe twĩrĩ chini ya maji kũrĩa kahũa-inĩ ti ũrĩa endagia drum nona mari tũgũgĩka atĩa kuma hau rĩ wona wĩra wa nyũmba Thĩndĩgua hĩndĩ ũkũrĩhwo mũcara wa mbeca cigana ndarĩhagwo 3,000 kwa Mrs. Mbũgua kwarĩ na ciana ona Muthee arĩ na ciana nene na nĩ pastor rĩu pastor ũcio nĩwe anjĩrire Sunday mwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ wona wathiĩ kanitha wona wathiĩ kwanyu tondũ Sunday twathiaga tũgatiganĩra Kiambu town wathiĩ kwanyu rĩ ũke fellowship day nayo nĩgetha tũinũkanie ũguo rĩu niĩ ndaumire gwitũ gũthiĩ kũrora mami witũ ngĩthiĩ fellowship yarĩ harĩa Kiambu hau kamindi-inĩ hau igũrũ yetagwo home care fellowship ndathiĩ rĩ kĩigua mũtumia wĩtagwo Wakamau akĩhunjia Wakamau nĩwe ũinaga atĩrĩrĩ mukera maria maroka memega ona kana niwe wahunjagia fellowship ahunjagia kiugo gĩtagwo atĩrĩ na ndikariganĩrwo atĩ Zakayo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtĩ igũrũ rĩ arĩ mũthuri nĩguo ndaiguire akiuga no nĩ angĩaconokire mũno kũhaica mũtĩ na nĩ ihĩ cihaicaga mũtĩ no muoroto wake warĩ one Jesu no anyita ũguo akiuga atĩrĩrĩ gũtiramakania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragerera na gũtiramakania ũrereirwo kũ na gũtiramakania ũhana atĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ rĩ onokorwo no mũtĩ ũkũhaica kana nĩ mambarita igũrũ kũhaica ũtige gũconoka wĩtĩkĩre Jesu nĩ ndugo ndaiguire na kũu thĩinĩ wakwa ngĩigitheka
ngithi hau mbere ndirite muno na ngimera anyanire we mwandeke wira thi ndigwa mutumia ru twinake ri niwe ndiinuka gwake ngimera ni mami twendagia njohi kianji kuga ni wona ndaonoka ni akunjuraga mami wanyu tondu atwiraga ni ndikwenda mundu guku kuhonoka eta honokia andu agatarama oi mami atiri wona mwageria guthii ku mukuona riu ngigithie na ngihonoka ndahonoka na ngikimera makiuga ndukamake ni tugukuhoera makihoera Sunday ndo ngitonda induka kwa every Sunday mutumia athikanita nani ngathi kugeithia mami witu kimera riu mami ni ndirahonokire ije agitheka ije riu urahonokire arafu ona ahonoka ugiuka hau farafa hothe wokira ri ndonoka ukiragwo kairitu karia kanjeri wa Chang'aa githita guoka ugitagwo he undu cenjetie kimera ndirwo Ngai ni acenjagia maundu kuma hau niguo ndaingirire tamaka ndaingirire kanitha wa AP Chapel Kiambu town wa thigari kuria riu Mrs Mbugu aheanire gwe pastor itagwo Pastor Kiprono muthigari riu koguo riu ndanjirie riu thigari na icio ndetigirite muno ni kuma tene ona thaisi tondu Ngai ndathibite ndiratwarithia ngari ingitugana muthigari no nginya hiukenda tondu niguo ndamenyerete ndoi muthigari ni thu ni mundu muru nona riu Ngai andwarire kou wa thigari ni ku riu ndathomaga kanitha acio maturite mariritie mamwanyu kumunyita magoti akohwo na nikio wageire na kaundu kau kaguoyo ucio riu ku ni ku ndathire kanitha na riu muthenya mwe gwetha ngicoka ngitiga wira riu kuria riu wa nyumba ngitiga wira wa nyumba ngicoka muciru guteithagia mami koguo ndacoka gwika atia kumuteithia endie tukagira haria kumithika ri ni ngumuoni haria kumithika ri tukuigirira tumahuti iguru acoke athie na kuria kahwa-ini acoke athie riu kahwa-ini kwa Jojo tuthio kahora riu ni wahonoka ni urathi kanitha uyu wa borithi wa AP we house girl riu ni wira ni watiga after sa warutire wira wa nyumba ta meka igana ndarutire kindu mieri 8 kwa Mrs Mbugu agicoka riu tugitigana ndimenya nano ni atia gwathire ugivutwo ngivutwo tondu riu nake ri kwa Mrs Mbugu ndi kuracerwo mundu mutumia ungi wathia kuria mandathie wa haitu ri oka kuure ndamuni kime mutumia no ekuga kuria nyume umete akiuga ati wandika yana na ici anko awali aleta anko aguko makuwe kila kitu guko nyumba akore tari kindu nwanyita ugivutwo ngagefuto ngakeinuka ndainuka riu niguo ndathire muthenya umwe gwekesa na ndikariganirwo yari 31st kesha twakejira atiri kana kamisi na Chang'aa mami twakejira ona ugiuka ona gwaku ukerwo oyo na maragete andu gicagi kigima ni ugobutwo mwandika kamutamu ukeinuka no umete ku nona ukakeinuka riu niguo mami twanjirire atiri ngimura ni mami ndenda guthikesha ya 31st kurugia mwaka ni ngwenda guthie tu akijira no mami ari strict muno na ciana ciake ciiri wacoka mucii ndacoka mucii riu kuhumbiraga Chang'aa na menya 31st niguo njohi ikoragwo ikendio muno tondu andu marugia mwaka memanga menda kunyua riu koguo akijira kinyambe guguthukia kanitha-ini ari mutumia very responsible mami tunginya muthi mutumia very responsible akijira reke tuthie ngutware twarwo gitwarwo ndakinya kanitha ndakorire ndi mucerere kugo ndaingirite kanitha nganja kuinithia praise and worship ndaingira kanitha uguo ndahirwo Ngai ahire kio gia kuinithia uguo ni ndathia ngainithia Pastor Kiprono akanyoni horo wo honokio Ngai no riu mami hindi anyumagaria ri akorire ni nie gwitagwo haria mbere kanitha ndongorie akigwa Shiru ndetagwo Shiru si ukuje uongoze praise and worship mami akirigo koyo inaga haya uguo ndaimarugame kanitha-ini akirugama hau murango-ini ona ndakuingira wagatarama na ningi thijoete maiki tai faga ona andu mona atiriri kai mwana ucange tari yathira mutuika ndiki tondu ri tumegucia ndo uranyu no ni uri ubitwo ona kana nikio inaga uguo imagine tikio nyinaga uguo yani re kana hega saga kidogo kareke iyo mwere no ngayekere ona hinya ni passion konio ni ngirithirite thakame-ini na ngacoka nomo ikagithira na miaka igana akiona okeina
akiona ngeina akirigwo kamona akwainaga na ni hindi ngai ahete roho wa ngai drainithia andu othe makaiyurio na roho uru ndarugama ndainithirie ndaini anaiwe na ndainithagia rwimbo rwa Esther homo rino kuna dawa ndonaga ngai ni ahete dawa iyo raturaga njiguaga taitari mundu ri riu ni ndiraigua kuna dawa ni ndonio mitu aturitie mau mbere akihonoka ngegoithia microphone ngemuhagi tukianjia tukihonoka mami tu akihonoka riu thina wari riri ni akugurite mitungi igana 3 no turendiri na mitungi na ni ahonoka riu ri Pastor Kiprono twarikia kiaca agituona kando agituria atiriri na riu mitungi imwe nayo riu mami anjira atiriri no itutikia kwamba gukiendia ya muico ungiatunine stock riu ahonoke gia biu na mukuru we ni anyuaga aca ndanyuaga akijira atiriri ngimuraca ni turie pastor tumurika no nginya nine stock tukiuria pastor agitura pana iyo pombe muende mumwage imwagwe mimi nita atafadhali niwapatie pesa ya chakula muanze 0 ukai hau ndio twagithire ndamitire ni kumihea mihire brother yake akendie ndamitire aya no ite ite stock kuma utokiambia maisha muhonokio na ni ndirikana kana ndarugamira mami itu muno we urarugama nake wiku na nduri wira rumureka atia ndiri wira kogwa rathie kahwaini nona na nie ne kuhaso gutaha mai ma kibarua twina my brother kuria guothe kwina mujengo tugathi gutaha mai tukirihagwo kingori ndirikana tondu waheagwo kababa wikie tuhigari o waka wonoria mutungi he mundu ikarite haria tuiga turi ugaikia ru tuiga twaku nu tuturitarwo ru wirore ru wacokire wauma wa nyumba ni gutaha mai ma mijengo oh god ngine kingori twagiraga handu hetagwo kari ni kwambatia umuthi ona umuthi ndigina mirira mugongo wakwa ni wathukire my brother nake ataire mai nginya kahinde akagithama yuka ha to nakirwe na mutungi ru twathia atari gucindana kwaini wakora ni utaire mitungi 20 nwata 25 tugathie ndi mami tu ni anyitwo ni depression ni arwara ndi mami ndamenya depression ni ndu ugukira iciri mutumio ni gathine nako tondu atinda toro agokira no ithu tugoka na my brother my sister hindi oni ahikire uria mukuru tugoka mbeca iria tuona magana meri tukagura nduma tugakaranga tukaria nona riu ndio muturire wa mbiriri o ngithiaga kanitha-ini riu nie ngai acokire gukira kanitha-ini kundathima tondu riu pastor witu niwe wanjirire igaga thoko haha uguo ha AP thikari serious riu no warathimwo ugacikiragira nyeni ugacoka ugathambagia ku kanitha no andiko guthambia kanitha no ga connect instrument utanyiterera hau igwe haria ngai okeire niona haria uragia niri haria agira juti mai mamutungi riu ni okare gukeraga nyeni riu no igwe ciro ria thire ona haria kombete kurora tondu ndura kuma ciro ria thia US urorete kuma haria kabere nona cwe endagia nyamu ino mamu endagia nyamu ino Shiru niyo agirwo gukorwo akiendia riu customer ngiraruta kuna andu ni mamiregi meri ni arengo nikio kwi ngai matu-ini riu ni tugucokereria na thoko hau ati riu ni kumira riu uraigua ndege ni omboka riu ni kumira ni ndigitaga thoko riu ndaroka marigiti tanyiterera hau ha marigiti oh my ikihanda munyugu ithaa riri